Ũkui wa nduthi nĩ ĩmwe ya sector iria ciahutirio mũno rĩrĩa mũrimũ wa COVID-19 watonyire bũrũri-inĩ. Atwarithia makĩgathĩkĩrwo mĩkana ya ũkui ĩrĩa yambire kũiyũkio na hinya mũingĩ. Ĩndĩ ũmũthĩ ũyũ, ciĩ guoya wa mũrimũ kũrĩ atwarithia aingĩ nĩ ciariganĩire. No to tu kũrĩ andũ a nduthi ĩndĩ nĩ mũhũthia ũtambĩte kũingĩ. Thĩinĩ wa andũ arĩa makoretwo makĩiga ũgwati-inĩ wa gũkua mũrimũ wa COVID-19 kuma waingĩra bũrũri-inĩ nĩ mũtwarithia wa nduthi, amu nginyagia ũmũthĩ ndarĩ arĩkia gĩbara gĩake kumana na guoya wa gũtambĩrio mũrimũ ona kana gũtambanĩria na hihi gũkorwo atahutĩtio nĩ igũtha rĩa mũrimũ ũyũ nĩ gĩtũmi kĩmwe gĩa kwĩriganĩria kũrĩ ũgwati ũrĩa rĩu wĩrehete nginyagia mũromo-inĩ wa atwarithia. Ndĩramonirie gacuku karĩa ndahihinyaga ndaikagia haha gĩkabu-inĩ rĩ, rĩu thaa ici hatirĩ, nĩ ndateire tondũ mũrimũ ũyũ, andũ a nduthi moĩ mũrimũ nĩ wathirire, gũtirĩ mũrimũ. Ona mask nĩkĩo wonaga mask ĩno, ona taĩ ũguo wĩhumbĩkĩte haha rĩ, ithuĩ tũmĩigaga haha ũguo tondũ wa rĩrĩ, nĩ ũndũ wa thiga, ti atĩ nĩ ũndũ wa mũrimũ. Mask twĩkagĩra haha nĩ ũndũ wa thigari, ti atĩ nĩ mũrimũ. Mawatho marĩa magathĩkĩtwo tene ma kũharũkia maski, gwĩthamba moko, gũkua mũthii ũmwe na kũhũraga nguo mahinda kwa mahinda rĩrĩa mũtwarithia acuhĩrĩrwo nĩ mũthii nĩ ta mariganĩire gatagatĩ-inĩ ka atwarithia amwe, na mĩtũkĩ ĩrĩa yagathĩkĩtwo nĩ anyiti itemi harĩ kũhonokia atwarithia nĩ yariganĩire. Moko andũ nĩ matigire gwĩthambaga, mũndũ ethambaga moko agĩthiĩ gwake kana agĩthiĩ kũrĩa, no gwĩthamba moko thaa ici gũtiĩthambagwo, na gĩtũmi kĩnene nĩ atĩ ona arĩa anene tũtirona magĩkĩrĩra ũndũ ũcio ũrĩa mekĩrĩire hingo ya mbere. Na gatangi nĩ karĩkirie kũiywo, koguo gatangi kaiywo rĩ, nĩ mũndũ rĩu yabindire agũre sanitizer ya gũikara nayo mũhuko, tondũ rĩu ndũngĩikara ũtegũ sanitize. Ĩĩ mũrimũ ũyũ na ithuĩ nĩ tũrawĩtigĩra mũno, na mũrimũ ũyũ nĩ ũroraga, nĩma nĩ ũroraga. Ona gũtuĩka andũ nĩ monekete gũteanĩria hakuhĩ mawatho maya mothe, mũrimũ ũrĩ o kuo, no rĩu ũgwati mũnene nĩ atĩ ona mũtwarithia akĩreherwo mũrimũ ndangĩmenya amu marĩigĩrĩra ng'ong'o o ũrĩa wamakora matakwenda kũmenya kũrĩa aumĩte na ũgwati ũrĩa akuĩte. Ona customer iria tũkoretwo tũgĩkua citikoretwo cikĩrũmĩrĩra mawatho ma COVID-19 ũrĩa kwagĩrĩire tondũ ciũkaga nginya citarĩ na maski. Ona ithuĩ ene nĩ ũkoraga amwe matereba ma amwe aitũ matirĩ na maski, no nĩ tũgeragia gũkorwo tũkĩhakikica o mũndũ o mũndũ nĩ aregitĩra kumana na kumana na mũrimũ ũyũ ũgwati wa corona, ũgakorwo nĩ tũregitĩra na nĩ tũrethamba moko, nĩ tũra sanitize. Tondũ ona ũngĩndora nĩ ũrona ndĩ natuo twakwa twa customer, twa customer ciakwa. Customer angĩikarĩra nduthi ĩno yakwa atarĩ mask, wa mbere niĩ nĩ ndĩmwĩraga mask no nginya akorwo nayo, ona kaba njage gũthiĩ wĩra ũcio no nginya akorwo na mask. Okorwo nĩ ga sanitizer gakorwo gathira customer ngũtwarĩte karĩma nĩwe ndanengere na gacuba na kũu. Mũrimũ wĩ kuo na mũrimũ ũyũ nĩ ũninĩte andũ aingĩ, ona andũ aya nĩ moĩ ndĩrerire andũ aya a nduthi mũraiga gũtirĩ mũrimũ. Ndĩrarĩ medical haha ndĩronire mũndũ ũcio arathimirwo aronekana nĩ COVID-19, akĩnina wiki ĩmwe mũndũ ũcio nĩ arakuire mũtumia ũcio na nĩ wa itũra. Ũcoke ũnjĩre gũtirĩ mũrimũ, ĩno mask ũkĩnjĩre kana nĩ ĩkuma haha, ũcoke ũnjĩre rĩu onakorwo nĩwe. Kũringana na jeshi ya nduthi ĩrĩa ĩitũrũrĩte kũigana, marauga mũtino wa mũhũthia ũyũ marehereirwo nĩ atongoria a thirikari arĩa mabatiĩ kũmahe mwerekera wa mũikarĩre, ĩndĩ no o marauna mawatho maya magĩkinyanĩria mabata mao kĩũmbe na kũrekereria mũingĩ wĩyathe. Kĩrĩa kĩratũtura mũno, mũborithi ũyũ arakũnyita nĩ ũndũ wa gũkorwo ndũrĩ na mask onake ndarĩ, koguo tũgakorwo ithuĩ twĩna thĩna mũingĩ mũno. Ona arĩa o enyewe maheanĩte mĩtaratara matimĩkĩraga. Warora mĩcemanio ya thirikari no ĩrathiĩ na mbere, social distancing gũtirĩ. Koguo gũtirĩ handũ ũngĩũka kũnjĩra atĩ niĩ ndĩ ta mũraia wa kawaida nĩ niĩ ndĩrabatarania kũiga watho gũkĩra mũndũ ũrĩa mũnene ũrĩa wĩgiĩ gũbuata watho na nĩ ndĩmũbuate. Atwarithia marauga kwaya gũkorwo na gĩbarũa kĩritũ gũcokereria na gũthingatithia mawatho maya kũrĩ atwarithia arĩa mahurunjũkanire, amu ona ũteithio ũrĩa merirwo wa mask na sanitizer rĩa mbere mũrimũ watonya bũrũri-inĩ matirĩ maciona ona kana gwĩtwo cikaro cia kũmateithĩrĩria kũmenya ũrĩa mangĩgitĩra kumana na mũrimũ ũyũ. Athii akwa amwe na amwe nĩ maroraga tondũ nĩ ũkuona rĩngĩ mũndũ nĩ aikarĩra nduthi ndekĩrĩte mask ũkamwĩra ekĩre mask, ũkamwĩra ekĩre mask ĩ tondũ ndingĩkĩhota gũkua maĩ na mũtũngi haha nduthi-inĩ no nĩ ũkũmwĩra ekĩre mask nĩ ũndũ wa kwĩrigĩrĩria. Na tondũ ithuĩ mũrimũ ũyũ tũronire ta wĩ mũthiru rĩ, Mũtahi Kagwe tũtiaigua agĩtangatha. Ndĩrerwo nĩ mũthii ũcio we nĩwe ũtathikagĩrĩria mũrimũ wĩkuo. Gũkĩrĩ ũguo nĩmaroria thirikari yethe njĩra cia gũcokereria mũrurumo mwerũ wa mawatho ma kwĩgitĩra, makiuga nĩ kĩeha kuona kũingĩ aruna ao nĩmamateanĩirie rĩrĩ mũrimũ ũthiĩte na mbere na kũharagania mĩhang'o mabũrũri-inĩ mangĩ. Cia nduthi kĩrĩa ingĩmĩra rĩ, ithuĩ tũtegemeire wĩra ũyũ witũ na no nginya tũikare tũtegemeire, koguo no ndĩmerire mũndũ ethambe moko, ekĩre mask na sanitize. No ingĩra andũ mathecwo, andũ nĩ mathecwo tondũ rĩngĩ nyamũ ĩno nĩ ĩragirĩrĩria ni okorwo wĩ mũthece rĩngĩ no wae kũrwara, ona niĩ no ingĩona no ndiũĩ ka wiki ĩyo ĩngĩ no anga no thiĩ ngathecwo, nĩngathiĩ gũthecwo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.